Rosini rwega matanya maito ati ni mukiro wega ona guthigithuaga ni tabarira ya Kimuri session ya Inoro TV haha tuhaga niho tumurikaga maria maraire maria mekuo na maria mego kanije tago Michael Jega jabaira kwa nyuni kurebe ndiye nauru no kwena ime kwena ayona na muno tukane hede ya moga ne no wangari umenyaga hau ari mwekihu wakawa ngamuoria nyoni nyari twira tumwe tunake muthenya wa Friday ni agatwira kwena ayo nyingi mundu witu muno no kwira gwate mundu riu komete Kenyatta ne akoragwo na thina muno thibitari were iguru duko hena heho ndu wa heho no tukamuhoera muno mundu wothe wiku ndu wothe wina thina wa mwire tukamuhoera kimurathime nake ukiriho wega na we good wega Rosini nikukwiragira utuku neto Kimuri twitamaga ihoha Kimuri repeat kuma gushira mbere ya thita kwa kibindi gigiothe na andu marakena muno ndahura huriro thimu utuku gerwo uyu niguo turenda ni horo muno na mundu wanjiraga ati ndirakuona ngikuthikagiriria Mwendo muthe twari horo wa thirikari cia matora na neuronire schedule irarikire kuma ya governors no mekoro makihitithio kuma mwanya wa Thursday which is speaker na utwira guthii guginya mbere ya guciri ya Thursday ni ukugo kwina committee gucici hoireto agacia assumption ya wabici katakata-ini karia marariho na uri orakingira kuguo nikio turenda kwaria horo wa governor ekwihitithia atia assembly guthura speaker atia nominations cigwikwo atia hari maundu macio mothe muno muthenya wa muthe na muno andu nao makoro makimenya atiriri andu aya murathurire twajitie na mundu gwitwo MCA twambatite andu aya thirikari cia matura ni atia magiro no ukorwo makimwikira tarugiro tondu na list imwe haha ri 2013-2014 ukorata na Ikuru wa Professor Maheto billion ithathatu 6.961 billion witonyere twahetwo billion 4.71 Kirinyaga kwa Jennifer 2.8 nyukora kwina mbeca nyingi muno gakora mwaka ucio wa 2013-2014 kwa kido billion 3 ndio wa matwata maria twari audio miroro mwaka 2014-2015 yoka billion 43 wadi 2015-2016 wakwa ningecia kinya billion 50 ku andu aya murarikia kuona muracogaga nao na wabere ninge kumera atiriri githurano gethire mweri 8 uhoro ucio wa muingi wa gathagu wira wa wakinyira mweri 8 wa guikia kura wale wa kwandikana jambe no ehitithio nduremi ona gore oreciragia tukomarokera Rosini ate koroka hau gwicigeto wale kirori iguru kimuinera acha ona thingira wa iregito muramwire milioni 8 wajane mureroka ate hungurage ogure ate to no aikirie kura wera waku athirire ruku gutwari horo wa miaka 5 andu aria murathurire miaka iyo mamurutire wira na nturona magavana maria marathurirwo ona matari marehitithio kona mundu gwitwo Mike Sonko ni kuramuritwo milioni 25 igatuika ni cia inauguration ta imagine jaji kurugama hau muingi una matura guku ati milioni 25 arauga milioni icio cirutwe kuriha aruti a wira aria materega kurihwo gwitonyere kwa nyunyere ate andu moime hau matura ma hau moke hau maramere milioni 5 arauga icirie ku thibitari ikarihe thitima thibitari ya Karati na mangithi na mbere no guo maji no reke tonderi kumuthe tukari horo matura horo wa governor horo wa assembly na ke na twena mugeni Professor Ngoge Njoroge muruna wakwa thiini wa radio karibu sana karibu na ogeithie erori muri Inoro TV thegi muno ihorana thegi muno Michael Jega thegi Kimuri karibu ikiburekete bururi no utheri wa Kimuri ni uroneka asante na dikena urudhegi muno makire tochokia ngatho turatigania nawe thaa thita thaa mugwanja tiganite mugwanja wahota guka rucini ni mugeragia twatigana mugwanja tukijaga mugwanja na nuthu turiaga urioriaga ariaga inyanya uca kunyitwo ni toro rikenda ndorete na nuthu no ugiria ndiru ndukunyitwo ni toro ugukomo twamuthira kumaitha riu rimata thegi muno twena speaker wa Kuria Nyeri Mwangi Mugo
ndio kana ukire wabici geria erori yake muri Inoro TV. Thegi muno bwana Waihura. Jitagwo David Mwangi wa Mugo. Na bado no ni speaker wa county aje. Tondu kuringana na wathori speaker aikaraga wabici ginya assembly no ino egi igacemania muthenya uria igacemania niho wira wa speaker uthiragira. Tondu nyere igacemania ri muthenya nduri urasetwo na nigukorwo ngi explain niki. Koguo no nyende kuoya mweke uyu kugeithia eroreri othe Inoro TV na andu othe akuria gwitu Nyeri na bwana Waihura lirikanagire wa gwitu kuria kwao. In fact titigo goro igana Nairobi kuria kwao hewera ite koguo nyoni irakwira mitigo kuria abadia Nyandaro mehigo ya moria nyoni. Asante sana. Thegi muno Jennifer. Karibu sana. Asante. No nyenda witamburukie uge wari wa MCA wa odire kuweta gwate na neke fenomena ino itagwo Wanjiku iragwikire uruguo no utete wera. Murega iroriri Inoro TV na ni njitagwo Jennifer Wanjirunyaga ni ndirari MCA wetu rari tagwo ria Ngariama kuria turarutire Madam Governor wa Kirinyaga. Koguo ni ndingitira mungi wa Wanjiku ngimatwira tondu auga ekaga kwenda gurieka na angetwa cira na marakara no amenya na agacoka gwicokera kaingi ni marecokera makiuga ni twabitirie no tukauga haithuru twambe mekare miaka eno 5 ndamerie no gukorwo ni ndamathaga nae no amenya tutiari mundu ungi tuona kabau kabere kwa mathaga na njuguma twamathaga nae ringi kumabaindo mega nene mambe matho ni mundu ungi mageka ati yake no turo pamwe no ndimendete tondu kwi bando ndirathomaga Bibilia ira ndirathomaga ndirarwaga ga clip kakaugaga tareu kuratwikaga ungiandikirwo marua ni Agalatia ni Patrick Lumumba arauga akauga Akenya mangitwe kwandikirwo marua ni Paulo buri andikagira makanitha akauga angitwandikira marua tamara mandikirwo kanitha wa Agalatia akauga inyu Agalatia ya no amurogire ndekwenda gutenderia muno tondu niturona ona ithuĩ no ndiurie itwa Kenya ya no tumetaga kimuri fenomena tago Wanjiku no aturogire tondu tweka maundu ringi ona tutireka atia tutirataukwa no guthie no kiria ndembure maga muno no rimwe tatongoria twiragwa andu aitu moraga ni undu wa kwaga umenye na ithu atongoria tweku no gukora ndumiriri tutimikinyetie biu nigetha andu makabota gutaukwa tariu gatiba riria yengirire kwi bandu twendaga meciria-ini maitu tuturaga na gatiba iria ngoro twendaga twike oburia kwekagwa bingo iria ngoro kauga ndirenda kanjura ndakathi kuthondeka mawatho okiari mendoi arime barabara ndirenda okeke atia koguo na matiri mataukwa ni ndu ino mekire atia mathuria tweriwe ni njega tugetikira no ndu no njega tukithomerwo tondu katwathomerwo tukiuga ni ndu ni njega na tondu twaugire ni njega kwiragwa ya kwithurire tindu ndegoro itigoro ati ebu bugati urakite kirathi maiko tukiambiriria witikie fenomena no itagwo Wanjiku professor ati mundu magaka kirathi na gikareka atwe ni thukuru atira CDF na andu no kamete yake gacoke kamwera atiriri no ici ni cia muingi na citu kamuria ni ate muno itu tia ka secondary ici ni cia muingi na irangi twarehe no citu cia kirori mundu uri kamete nani kamuria atiriri kaina wagithurite ndothua thini wa kamete kamete iria raramata horo wa guthondeka cukuru na kugaya biari mu kamete agacoka kamwira ni mani twaka thukuru we na tokirikia mau mothe no mukerenywa witu ya tucinde riu kinire we tucinde kene toke ujira ati ne fenomena jo mundu juna amenyo ri are eno maiko tatutongoria thini wa devolution muthenya umuthe na muthenya wa ira ni turarorire uhoro wa bunge
na turorania bunge no egukari egukoro ebunge hanatia na ne maundu mariko bunge no egukoro egeka na ne bunge turona ina adu anyinyi muno adu ethi tukiuga ati adu ethi neingi na no uraiguire adu makiaria na makauga ona adu ayo na tondu twa maheo uguire ni farauga ona adu ayo na tondu twa maheo miti miakeo adu aya no makoya kiara makago no na ngania no na ngania na nganio yoge ni megututheiria ati twabahe wera mageteithia twabahe make yake no ni turenda kurora twabe tweheranie thirikari nene tukerwe he thirikari cia matura nicio county governments na county government ni ho wagirwo no gukorwo ukianjia kuigua wega wa bururi kuma hau county government muthenya umwe professor turenda kwiruria atiri wa mbere wajikunia koragwo oi hihi wira wa county government ni uriku ni koragwo oi ni utongo uriku tondu kau ni eo ni tathe nyinyi ni thirikari nyinyi ina governor ati andu aya ona mangikara wega na governor ucio ahota guthondeka county yo matingiciragia ona horo wa muthamaki uria wi harire andu hihi ni mataukagwo ati county government ino marehirwo ni riko andu mathiete mamenyete yo kahora ati maundu magarurukire matihana uria mahanaga na kumenya kuu mamenyaga okindu kinini at a time issues iria ciatumire devolution yuke ta uhoro wa kwirwo ati wathani ucokerio andu utonga wa bururi ucokerio andu mawathe democracy itambio ikore andu uingi wa nduriri na ngurani cia andu theitu iheo gitio muingi heo mweke wa kuparticipate thini wa thirikari na wathani maundu macio muingi ndwamenyaga biu matiamenyaga biu ati ni gwakea na wathani mweru ni woka na woka ni undu witu matiamenyire biu ati wathani uyu woka tondu ni turaprotestire miaka mingi muno turaregana na gatiba ya tene turaregana na wathani wa dictatorship turarega gwatha gukuma Nairobi tukwenda kwiyatha ithue ne kuma matura-ini matiamenyire na matiakuranire ati ni guoka a moment twambiririe kwiyatha ithuene ucio ni undu very sad na ona mationire mwiri ona aria nao moire thirikari icio matiendire kuiguithia muingi ucio ati wathani na hinya wanyu ni hindu wambiriria matiendire kumera uria mundu uria wetagwo atia uria oigaga Osabina Harun Mwao matiendire kwira andu awambiriri you Osabina hinya ni wanyu hinya we moko-ini manyu that realization has never been very clear and strong thini wa andu aitu no maundu no maracenjia ugi no uraiga umenyo na professor twanathiĩ kuri speaker we umite county ya Naikuru tumetaga county namba 32 kwa tuka murahetwo makiria ma bilioni 32 ukithii kura kwa yuthukia professor ni urathikagiririo kaigwa ndu ni maramenya kwina thirikari kana kuna tumaundu marona riria warugamaga tene na riu ri kuna thirikari ino ya matura ni uriguaga andu mekuria kabazi ati ni maramenya kwina hinya ukite na indo ino account adu a Kenya mamenyerete kwirwo wathwo gweterera kuhe na meciri ni kuhe maheo ati nitha maraiguirwo meciri nitha maraiguirwo ni mundu wiho uri iguru muno na iguru riao ona devolution yoka na gavana oka monire tari the same system going on in a different form tarika jura wale tari gavana tari moyo goka huko oima Nairobi oka
kana njuguma yake haha na makemurekereria agituika solicitor governor aige marare makingi mangi maria twicirige batikole karingi Kenya ati kuona ati kuona governor nitakuriha rugendo rwa guthia America visa na ando ando muno ando gwiciria by the way nie ndireciiragia ati expectation yakwa irare ati governor ta 33 na ithano na atano nimekugwa nimekuingatu niguo ndigirendire tonda de ngoro yakwa na bicha yakwa iria ndorete thiini wa bururi ejirite devolution ndina guna bururi na speaker na no menye ati ndirario guo ndina exceptions kuri kundu kuri tu cigirira twawira mwega muno rarutirwo ni andu wega muno andu well meaning andu serious no mwe wao twedake Professor Chepkwony Professor Chepkwony ni tuone tema speaker wonderful speakers mwe wao twedake ha Patrick Mariro wako ya Laikipia Mariro wala Laikipia ona Susan Kihika very distinct very outstanding a number of very bright spots here and there no wabire kimuri ukimeza no tumike kimuri no ilikuwa tondu matirona ni ukubasharagia atiriri bwana speaker yes no igua mundu wetwo professor ona raugo na mainukite nyanyi muno atatia iganu professor ri araria on behalf ya Wajiko tondu devolution ri thiini wa bururi wa Kenya gitikiria ndumira icigo cia githungu twamiajirie on a false note yare maheni on a false note twathie induction ri Naivashari twathire induction to the speakers to the governors na deputies na our deputy speakers na makarani na county secretaries tuikarite tugithomithio ri magavana othe makirana nitume makiuria atiriri no we wana tuika governor urenda gututhomithia uria tugwatha county citu magethie magikara tent ine yao yes magavana othe 47 na mathie tent iria ri niho majirie guka na maundu ati kuma muthi twitagwo his excellency kuma muthi niturikira kabendera ngari ni citu na niturikagira siren so makaigira wabici ri maigirire na mentality ingi area itari thiini wa katiba na nikio njokagira maito maingi ngoiga atiriri governor aigi mara implementaga devolution of their own image ti devolution area thiini wa katiba yes bicheria mundu acorire ri ni ndatuika governor they behave agato umwaki akiuga ni they behave agato Charles Taylor uri ungi akiuga they behave agato Al-Bashir magetwa kings they established exactly in fact igwejiria meciria ini maori no igira ici ne empires twa heo na nginyongera ore maramuvaga fara wena gari ne ginya gari ya speaker era governor abia hituke yes kwa tuka governor agitonya itura ona gukuitire ni mururumo na inegeni yes nogwo it was nogwo ni gwatumire ginya Wajiko etigire Wajiko ni embrace devolution no akiona kayari kuhenio dirahenirio kai twashoka ningio haria one moyi woka yes koigiote ni wona ni akuhereria muno agakukuhereria muno na agakuintimidate that is true yes kati nginya inyuĩ speaker mũkeroherai njĩra by the way mũkĩiguĩte ciugo iria makoretwo makĩaria na rĩu rĩ na nĩho Njenga agweta rĩ gwĩciria governors aya maraingĩra rita rĩa kerĩ rĩ nĩ marathomire atĩ ti ũnene maraheo marathurirwo mathiĩ matungate andũ na nĩkĩo ũrona governor Gakuru thĩinĩ wa Nyĩrĩ rĩ aroigire niĩ kĩrĩa ndĩrenda mũthenya ũcio rĩ no Bibilia akwĩhĩta maũndũ macio mangĩ rĩ na ithe mũtiranjĩra Karatina gũtirĩ na thitima mũtiambe mũrĩhe thitima ĩyo ĩ Karatina thibitarĩ so kwaroiga atiriri kuri andu maturite gũkũ matarĩ marĩhwo macoke maigua atĩ nĩ twaikara thĩ twarĩa milioni irati irarĩ 30
irathondeketwo milioni 30 no ingienda kuga atiriri, and I want to say this very fast, ati toma governors kuri andu ningi monire kamweke kangi tondu tariu ri aria marapurepeaga budget ici ri maratongoretio ni county secretaries otho maragikinyaga ikinya orira makionirio nduyo nao ni monirio kugia ceremony ya governor ri no nginya tugire kwayanga tariu Nyeri turi sub county nyanya atio sub county rehe kwaya mite kwaya you see na kirehe kwaya ri kwaya andu magana matanda na ma practice iri kiumia kigima yes leo hau niho governor oigire ni uhoro cio ndikwenda uhoro wa kwihita is very simple the oath iri thiini wa katiba no yo goya katiba na joy Biblia ndihite twaje wira atirere Jennifer nona ngerera mwagera bururi ati governor tuko ku goko no ni ugo goko itirekagia kiumia ne kumaka ni haho tondu wabe muto taru kwena hindi ria murokaga na Ivasha mundu witu ndatarire ndahitukirwo ni governor umwe professor ndatarire ngari imwe cere ngari 50 mundu umwe one of the governor dikumugweta ucoke tare mbeca iria ningi murahuthirire na nyamurana nagio uhoro wa public participation ona banako ya bia ona marakiejitire ona ni maratigete guthina na ngari riu marathia ndege na ndio athi kugura muna ukigira yes kuko mbeca citari ciao apana ati kuratuika gutirari kuigana murari muigatwo murari MCA inywe na magavana na kemuhatwo inyuothe toria muthungu acinaga kiugo niguo hira guhai macheri na andu ciothe nyeki emerenge gwedia thina ni riri thina ni gatiba ongero wa chapter 1 ino ina speaker chapter 1 of the constitution wajibu ndari ya rais power yake tondo ongero wa chapter 1 ya gatiba you are the power belongs to the people na tondo matema ya rais bora meko exercise power ya no wait kuruka pa weka wa it can only be exercised through the democratically elected leaders kogoi rianka vanasio gumaingirire and you can bear me witness we county assembly matari mekara ndiogu na ngavana makiarĩrĩria maendeleo ma county cia idwe the first budget twamikire we were all of us new mundu ria twindaktaga atwiraga budget inge kinya assembly it is dead budget ya mwaka ule mwena wa executive ya kinya assembly you start the law making process afresh ugu ya kinya ni karakari ga kinya it is dead the first budget twamikire ya Kirinyaga tika ishoro na 2.8 isho ni ira makuma Nairobi egotire na nyo moganeti na ko ira ringe ciunganagio no na the otasio kana hii nini tondu kuringana gukaga tutagetaga milioni ta magana mano uguo ko wiringanaga na county na binyoria inau no ri wa bangi nyabonganiria kungania kwa mbia kunganagio magika ya ndui makika ya mubuko isiroka isu cia guka ciunganagio kaga ile cia thirikari kwena inge cia kungania kwena inge cia kungania magoti ni wega muno ni wega muno mutongorio ni agweta kaundu bwana wa yura besha iciri no na tukiaragia tocio ni gukoragwo nginya conditional grants ciumaga kuri donors tari udanida maheraga funds cia mathivitari na itire hau kuri iria counties cioganageria itire hau na revenue they hau ire oganagio ni niguo ndo mamenye ire oganagio ni makajo kana medubari yake no riu ri ithuona ni twageire awaida net ithuĩ tutionganagia o uria ndoi mari hagia gases na ki no riu ithuĩ twithirikari ri county government ni koragwo na awaida net koguo ina magego manene tondu kwena finance bill hanini tareke karungo keto karungo donaga na nginya desk ndonyo uka karungo karibu sana ni mheshimiwa Karungo Dhangwa karibu thank you to say hello asante karibu sana yes tuerega ide tutana pero
ate mwaferu mato mauma doko Gagwe nipe nomina itago waji gakena muno nagageithia mwiroreri wa Inoro TV ni undu wa gwikinya safari ino njega ya Kimuri rucine gakiuga ngamacokeria ngatho na muno andu a Kiambu County tondu kuheo kura makiria 200,000 matweri wi wika utari na kiama utari na machinery utari na mbeca nikuonania Kiambu irari na mwihoko muno munene nani kundi macokeria ngatho ngamera ndirio kuo no guthina mbere na kumutetera na kiria muronete thiini wa Karungu athangwa kirioho gitiririra na turona kawe bita acha ndire bita bita akimacokeria ngatho niki korone acha ngatho cio ndo ndwarire nikengwire ungirora thiini wa Kiambu County ura campaign irekagwo ri President Uhuru Muigai wa Kenyatta muthuri nyendete muno my role model nio kiria kiuga ne arenda andu ake Deputy President agiuka kiuga ne arenda andu ake baba yao akiuga Jubilee gathonu wa mucoba kiuga Jubilee wa matangia kiuga Jubilee kiama kiuga Jubilee andu acio the marobanira Karungu gekau yegoika marauga Jubilee no thiini wa andu acio theri maronie kura 700 mekete Karungu gegoika ri 200,000 matwendi we gwa ucokeria ngatho ni kimuigari wa Kiambu ngiri mukenu ni ndi akihotanire tondu niturona ni atiriri toginya ukorwo na mbeca toginya ukorwo na machinery toginya ukorwo umenyete mundu ngania atiwe ngiyumira no ginya ukorwo na kiama hau ni hori tukorora hau hakiama ri ati ukorwo wi mwega tondu ni handu makota thiini wa kiama kiria kiredo niguo turaiga atiriri no ni ndamenya andu nimekwambia gucenjia tondu hau ni handu maranjira ugakora cucu akajira ni Karungu ni ndakwendete muno no ni araugire munene araugire riu ni ndo baba araugire president ni araugire koguo ni andu tikumena mamenire ni munene araugire na tondu ndirio kuori ndirio kuthini wa Kiambu County maundu mara tugukorwo tukiaririria na no tugukorwo tukimatetera koguo ni murakarwo nani niki ukuma MCA ugakinyo gathio ni andu a Kiambu no ati ndarugite ngerwa nene muno mundu ata tigerwa nene na mundu MCA twete mubunge asa no yeke tikirazi tisukuru ati ugigakiuma ukaona ni bora imare ugakiambagiria MCA ugakinya president ni miaka 35 tondu wagitara 5 ume MCA 5 MP 5 iyo gikorwo kiri na munyaka ucio munene uguo but ungirora ni kira ndirarorete ri kana kira ndarorete ri ni hindi yo ya devolution ri katiba ino njeru ri yaciarire devolution yaciarire yaciarire andu atatu wa county very important MCA senator na governor women rep na ciarone katiba ri ucio ni wa national na negetekererwa ati nikibatie kweherio kirego uraigwa ugu rekenya begwire tutanaria ono keke women reke itanaria kimuno rekenya be guhuterie ino ya katiba yaciara andu aya atatu ri nio ene devolution weheria MCA gutire devolution weheria senator gutire devolution weheria governor gutire so ni ndo ire raini iyo ugiuma MCA ni kiki ngitwika senator kana governor na dikana no haro akatiba yugite qualification of you to become a governor no gijo qualify guteka MCA kuko MCA wothe murathurire ni kwatwike governor agere wakati beraga tokoro twarangia ha no ni ongereire governor no gijo kona digiri no digiri ukathutha watu qualify koja takwajikura turaga makira mama ratari ationa governor ationa Kiambu na andu milioni imwe ni akiraga cira wa digiri no wega ndauga ndukubata muhana uguthekera ndukubata digiri kumenya wina pothole ndukubata digiri kumenya gutire mai no wayanaga basari no tondu wari uguo Karungu no wayanaga basari no rarie githomo kwe ndakwira uria kureragwo tini okay atirire Karungu ndumugi ni arwaga muno no horo wa finance bill yes no ririkane ugu muno no giuka Karungu twakorwo twirwa atirire ni bwana speaker twamba twakunurwo meciria tuona mbeca iria irareagwo kundu guku gwititwo county ati kwina tuna kurari na nginya grants conditional na ingia ni conditional na ingia donations in kind ati mukaigwerwo tha ni mundu ugwa kerutira kana bururi ukerutira tarau Kiambu ri 2013-2014 mwa 6.2 billion icio muti murongerera cia magoti ma mithubari na andu ciothe cia tene cia ndunyo wa ngina kuria 2014-2015 mukeheo 6.5 2015-2016 mukeheo 7.4 billion koguo ari miaka eno etatu 2013-2014
2015 2016 igoka 7 plus 6 on 13 14 plus kugo more than 22 billion ido mutie muronganiria magoti na grant icio tena icio orero ne speaker cia kai mukaigwerwo tutha ndu wa matura metagwo ndeia na gukuku ici nicio mbeca ya murarwakira nirata ithiria ndo Kiambu reke ngwire mbeca ni iroka kwa wingi no taru ngira thini wa Kiambu county ri mishara wika ri irari 6 billion kogo na mukaya 6.5 6 igathie kwi mishara mwatigari ona 500 million thisi ngine cia kuunganira no ni ndire na hanini gukorwo ngihana ta ndira tetera executive to ni ndakoragwo ngiuria ciuria nditu uria kurari ni ati thirikari ya ngania mbeca icio ndirakoragwo ikihe ma MCA kahinda ga gwikara thi mwaranirie mumenye ura mbeca ici kurutithio wira wali horo wa thirikari ya governor Kavoko leo no nakakweria thirikari ya president ya county yari horo wa county no mbeca iria cirokaga thini wa county ri imwe ni irarega kurutithio wira uria kwagirire to ni ndanakorwo ngiuria ciuria nditu ukaigwa nginya mbeca iria cioka cia biashara fund cia kuhe ayuthi nigatha magena miaramano magore tuthika maundu maria mangi mateithiriria ukigwa mbeca ta icio wona cioka thini wa county ri ciramba kuigwo fegi ta mieri 3 iciare no guthie na johoro yo na ya ma minister nyome kuria ngohoro no ithu twahitukia milioni 300 ri ithu tugakorwo tukirora milioni 300 tutiakorwo tukirora change ni ha johere no ndiri riu makaraihia process ya ayuthi mabe meto mathomithio fomu ni ikauma muthenya muna mwe gwa cifu mu apply munengere MCA saine MCA rikia gusaina mutware kanitha ikaraihio igoka mieri 3 kupe mieri 3 mbeca ci fegi no fegi na milioni 300 guciga fegi ona mweri umwe guciara tamita tikano anyita fixed account so icio ni ciceria iria twakoragwo tukiuria twita ma MCA no mbeca icio kona irahuthirirwo wega ona cie tunini ni cingiateithia muno counties kwa devolution ni ateithia Kiambu card na teithia mbeca ici no devolution ni ri ndona twari horo ayo ri ni rateithirie Kiambu card na teithia yo ni teithĩtie ndingiuga ndĩteithĩtie ni teithĩtie na guthomithia Wanjiku arohega na nĩ kĩandũ mainũka ingĩ na nĩkĩo gwacenjanio nginya magavana to ni maronire to wira wa MCA ri to kwenda ku impeach governor to kwenda ati gukorwo akira andu thirikari ndiraruta wira wake no guthomithia muingi ngetha muingi ugikinya hindi ya guthurana hindi ingiri umenye no tukenda kana tiwe so we worked like that kogo devolution yo hakire teithĩtie turathondekire bara ni turathondekire mai kundu gutarani mai ni kurari ayuthi taru no ngirora nginya governor agithie kuhinga muthenya wa iyo ni aruguririe kiharo kogo korwo maundu maya mekitwo tene na meko twi hamwe turumaniriire ndangehera hau no ru mambire kurwa woria kiurio kero karongo na we umete gicagi uranjuria kiuria huayu thina wa hau no korwo ni twakoretwo tukiruta wira wari horo wa miario tu miario that is the point kubanga hamwe tondu korwo andu mangikara thi mukabanga no gathikiririo tũ haidwo na tũrathikanĩrĩria wega gũthikanĩrĩria either wĩna idea njega kana ĩtarĩ njega wambe ũthikĩrĩrie ona kĩrĩkanĩro kiugĩte ndũngĩmenyekana ũrimũ waku nginya rĩrĩa ũrĩaria ndũkereke mũndũ arie nĩgetha ũmenye akinyĩtie ũgĩ ha na akinyĩtie ũrimũ wake ha nĩgetha andũ othe makorwo makĩiguana no ririkane mũndũ ũyũ ne mũgĩ na atarĩ mũgĩ athurirwo nĩ mũingĩ kĩu nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ haha tiwe werehe nĩ mũingĩ kĩrĩa mũingĩ wonire ucio no turenda kurutithania wera nake koguo kone hari kaundu ta kau gago ikara thani makaranĩria magavana maingĩ matigĩinuka na MCA maingĩ matigĩinuka tondu MCA ainuka tiwe ainuka nĩ ũndũ wa governor kwanyu ate mahatirwo na kihato watigarire tatu MCA gutigarite eri tu na marega na waguthurwo thĩinĩ wa Kiambu umwe yari waguthurwo hindi wengi no rikana athurĩtwo na kĩama kĩa GNU titiene ucio aracokire athurĩtwo na GNU koguo andũ mathiĩte kũrĩ individual kĩama nĩkĩo aracokire no aya angĩ majority kĩama koguo ũhoro ũyũ wa thuti nĩ ũgũtũma ona tũrĩ o hau gũtuĩke nĩ kwarehwo andũ methingĩrĩirie kagoti-inĩ ga kĩama kaingĩ nĩguo kũrahanĩkire ona ũrakĩigua mũndũ akiuga niĩ ndiramenya MCA wa gwitũ nũ ndĩragũthire o harĩa ndakorire ndĩragũthire hau nĩho ũratereire
no ditete didi wauga ndatere nike ndateire ndu ndirarora ndona uhugi waku wona ulikiru na ihoto ndinate ona hanini tondu niturathomithirie muingi ati we no ume haria thi uke wambatite kuni ona thie na machungu ona ndari umwe waria ma consider defeat tene mu tondu ndiramenyire ndiahotirwo no amatangi ndahotirwo ni kiama atiriri tareke tuke tondu we wakiri tatutware process ine ya kuma Thursday kwehitwo tatutware process niguo mundu uria uratwirorera kuria muciiri ndagekorwo gikuguo twero ni karungu ati process iratwarwo mieri 3 mieri 4 mugithini mieri 8 hatiri undu wikitwo tatutware process wira wagirwo ni kwanjia ati nari wa mbere kuri na committee iretwo assumption of office committee na committee yo ithondeketwo kuringana na mawatho maria moimire Ministry of Devolution ni undu wa guteithiriria a smooth transition ikuma hari governor uri urehera niguo uthamaki ukineo hari uyu uraingira na committee nyingi ona ni ireketie wira na nikio uraiguire Ministry of Devolution moiga riu ya satisfied na riu kuma muthenya wa rucio up to next Thursday magavana ni megukorwo makihitithio governor ari kuhitithio guori ni ajia wira gutire kindu kingietereire work should begin no riu ri ni hegukorwo na process yahota kudirei guikaikara hanini tondu governor nyagukorwo na opportunity ya guthura mawaziri na mawaziri aya ri no nginya marithie county assembly mavetwo na mahitukio na many other officers mawaziri, county executive committee members, chief officers, county secretaries acio mathuragwo ni governor no nginya marithie kuria bunge mavetwo no riu ri bunge ya county yes ni ekoragwo na mandate yo ya kuvet all those appointments ya governor no before gwikikitio uguo ri katiba ni etikiritie governor guthie na mbere na wira na officer na the officers yale mari kuotha ici so governor uri urari ho meguikara wabici nginya governor uyu akahota guthura ake ni undu wa transition tondu you know ni indo cia muingi itingitigania oro uguo no nginya hakona process ya handing over watho uheanite that space ni undu wa ku ensure ati ni hena smooth transfer in fact undu umwe committee no yagirire ikorwo gika ni guthondeka list ya liabilities na assets cia county icoke bathire bare bothe beku mathire mara matarehete na all the committed amount icoke iki ati icoke akukuri bashira marigo tini mothe analyze hare makinyete dikete yes uguo governor araneo a full comprehensive report ya kumwira county iki ikariti o kiaje nawe twagutigira mathire maya ma ni mo maundu mari ugukorana namo kogo rivoti nyima tondu hena kaundu nyonire CF Kionjo ya kiuga ati governor niwe urari uthio wa county yes na gikorwo kwa na macira no nginya athie na mbere na macira macio in fact to governor tu nginya ma minister mundu wothe urutaga wira thiini wa county ri an accounting officer nginya national government ungika mahitia macio megukurumirira in fact Public Finance Management Act yugite nginya okuite no makurumirire ona constitution ni tetelileti oguo nginya wakua liability yo ne gukurumirira nginya kaburi ni actually twena cira weho thiini wa Kiambu County no twende turumirire tuone ni ata gwathie tondu body iria itagwo County Public Service Board iria yandikanaga yo ni andu arite igoti nini mwenyewe ni ndu akuria ciuria nditu na kumeta incompetent makiuga ndameta incompetent ni ndamathukiria mama defamation ni ndamathukiria rito koguo makindwara igoti-ini kuko ni gacira kega muno twagirwo gukorwo tugifuatirira to ni mekuma ri na mathitite meta bodi magacoka magathita ta individual no twa kumagweta
no amagwetete na maretwa kana no bodi wa magwetete akire bodi no bodi akire nadu no tutaguthie muno thini wa cira ucio ri wega ni tugurore ouguo mweshimwa mugwaraiga ati wona waigira wena cira no nginya tukubuatirira na tondu magoka me individual na ndikire individual nigatha tukirore horo ucio uhoro wigi ati defamation tono amera they are incompetent koguo maundu maria mamwe ma MCA mekugerera na aria marathurwo ni gwara kumomereria tondu woria ciuria nditu ukoragwo na njira cia mithemba yo nigatha weyo thie na mbere ukire ureke aria marie tondu koroni ndakirire cira ucio wari wa kukiria karungo wathangwo no ni tondu njui watho ri na ni njui gwita incompetent ti watho actually ki watho itagwo fair comment. I was very fair koguo MCA ne kwendwo mundu mugi MCA uramenya ati wi hau tondu wa muingi nduri hau tondu wa governor nduri hau tondu wa executive wi hau muingi umutetere wona andu amatiraruta wira ta mere na nikironire korone majiguite tenere matigirainukire othe atirire professor heka undu koimete kuri senator ucio murari nake ura murarwaga nake muthuriti hitama eto Kimani Wamatangi akirwa ati ni kwagirire watho na tondu twina wakiri no gututeithia professor atiriri miri county kana aruti a wira thirikari mari tiga gutumira mbeca tondu gwatwikite ati kuna pesa nyingi muno igatumira magavana maria meho ukaigwa allocation ya milioni 200 maiko ya milioni 400 marahenanagia ati ni public participation no ni governor arenda mbeca icio agathi kuri muingi akihoya kura agirigwa agia na maratumagira mbeca icio guthie kuhanda andu aria marenda marugame na cia maciga nona na mbeca cia county professor ni gukwenda kugie na break tuge na ari president kumare na kigena gitu tigana kio kuma muri na we governor tigana mbeca citu haha tondu haha ni gukorwo ugitumira mbeca uria utagiri ni kwagirire watho tocio ni kwagirire the process ya transfer ni agirire ni guthondekwo na kurorwo muno nigetha mundu ndakae kuma ta mundu uroima na marakara na kwirihiria ta Said Bare kana ya jam waimire akiuma na mbia cia bururi wothe agitigamia twitari uki agigoya ayoka kwigitha guku hakuhe agigoya na riri hari kigo agweta ati governor niwe uthi wa county governor at the same time ri niwe goro ya county na nigiri that means kwembodi maundu maigi mothe maria mega na good intentions na a sense of care for the people na sense of responsibility and good conduct mundu ucio agiaga ngoro niwe ngoro ya mundu agiaga ngoro na niwe ngoro ya county county nyakua the port tobreke niyo karo niyo ucio ni andu ekwenda kurorwo muno nigetha governor utari ngoro no utari magigi na mehia maria kite ndakoimena indo cia muingi turake mathurire na ciama no hari hewa hekiuria wa ihororia ati kani twagirire tukona watho wakuga atiriri twakwiriria campaign ri tugukinya nginya haha now unfortunately Kenya tuoire the presidential system leo katiba itu na president governor athiaga na mbere na wabici nginya ikoyo ni mundu ungi uria ingenda kuga ri kiria twagirire twikire hinyari ni commission ici twitaga independent oversight bodies nicio twagirire tuciikire hinya tondu gutire hiko turiuga atiri tondu tungiuga president agutumira mbeca ri niguo ndi twarugamia bururi ni undu wa campaign. Yes, he continues being in office the president kiria twagirire ni iria hihi ire thiini wa watho nginya rina ona wamwira gukoko na watho ona wamuhe deadline ri agatumira ri agakorwo ahuthirite riu nginya deadline yani akagucia riu nginya haha koguo we amugokeria tutwekete oversight no yo oversight na oversight no yuke no ithue and ara mara oversight river runs the other bodies nona and all they kirio rona tari andu aingi matirenda senate andu aingi ni mararega senate tondu matirona kuria mekurira nikiorona we are losing a lot of brains ira ciagirwo gukora ikithi senate makienda governor
tondu giti ya senate gitiri na ana kiondo senator atuike DJ governor Karongo ona twe MCA ni augete ongero our county government ye kwe kaundu mawakiri mauga there is a gap in the law. The law is in Rakuna. Hena gikoro. Kogwe wonenda akumbrinji that gap. Na kire wona the senate ya ferire tondu ngero wira wa senate ukora the first one to protect the interest of the county. Na nikona kama senator ya ingi madi senate mona guko gutena mbia marenda gucoka ko county government mauke mashinani bia ine moe kiondo kiria kia county barenda gatondo netiragia madi kuria senate nimo megukwa na kiondo gia ndui governor niwe mari mwira kaburia egwika makinya guku magikora nake governor ndarerika kogwo the only thing tutingibota kuwa tondo from kuria turauma tondu nginya meciria maitu tutikurite twabero gatigwa meciria maitu matakinyiti kogwo ni kira ndingioria no people to talk ando makaria tondu nagwa Karongo aragwa Kiambu matire macemania na ngavana ithuĩ nĩ twacemanĩtio na tukathie one induction bingwemwe tukiuga turithiaga twathie recess quarterly ni turithiaga no yakinyire bandu tukirwo nayo ni turenda gutindikiriria andu executive no yo twauga tutirenda kuthikurora budget tutirenda gwikatia we tell these people I have a mandate kwe Wanjiku we uthuretwe executive we ndathuretwo ni Wanjiku na nwara implement athuretwe ni governor kogwe ndarakenia Wanjiku we wira wake ni gukenia governor nani wira wakwa ni gukenia Wanjiku nona riu aba mwina andu airi raini irathie kombo ni wira wakwa ni ndutire wira Wanjiku na ongero agatiba ni ndrona bara ndiye kana ni county government act ikoragwo ikiuga wira wa MCA ni kuthondeka watho to maintain close contact with the mwananchi representation na kweraga mwananchi nendo kirathie na mbere assembly akamucokeria na oversight na ukero wa the MCA ndagirwo gukorwo agika implementation na uri implementation na oversight ye na very deep jogera kana ini thau mwishi na very deep arari horo wayo ni section 9 ya county government act tondu ni tariri wege kauga atiriri wira wa MCA ni uriko na MCA ndagirwo kuruta wira ta umwe wa executive ate ginya port huru ingigia MCA ndagirwo guthika tareke Karongo kurugamie o hakuja atiriri tuna professor Maikori hena governor umwe watu ikiremia gutwika impeached agita MCA mukawa muna professor Norikane ho tondu ari atugurwo either tarucio kana ta Friday akimoria murega mwanyua na mwaria ngania niwe jaga demu ngania niwe ndahete irima rindia ngania tu raheaga na irio ngania tu raheaga ngania riu ri githie mundokie cirai tutamanie no gwatuika ati wakuru kula ndumagera ngero ni nywe Jane fana Karongo thini wa tondu muturaga muriaga na ngavana bau bill kwaga nengo go support na ninkurega tondu kiria ndakwira nona that being gap riwe ungioneka ngavana ngironeka ringi we utawi boko muno watu ikaboko wa intimidate warega ukathi ukerona kawira no njiki atia Karongo yukana itimwa nenda kama kabuni maru nanyu kana mathuri yanyu kana maciana cianyu mukaruta wira thini wa county ndirakwira jenga watu ikaboko kwi the governor ona ni uramutindika na cioria muno either intimidate ukedi wako ati oguo wadi wake mwana mutego kiaria mutike metaka gentleman talk mwake di mwake aria bara gentleman agreement ye we ukabewa kawira wabewa kawira woka boko njeni fakanje twina Karongo abewa kawira njeni foke ori teoria mwire kira yekyo na wera no ekatia no radi na mbere ko we wasira wa own enemies no oiduo they tondu tunde twaduretwo ni Wanjiku governor aduretwo ni Wanjiku neguo
MCA thuretwo ni Wanjiku na mothe ni marenda resort no in between ne goka mundu ongi ararutira ngavana ndui wera kwena mundu wa barabara koguo kwena minister wa barabara koguo kithie ona gukoria ngavana kabarabara karia ga gwito no amba no abetukira kwio na ndera gwate minister ikerie ketwikerie ndegwa gwata minister dari kana te na minister nundwa ni muramba makagia muno te minister aragiraga ta Jennifer kamwe minister wa barabara takwanyuka na gwito kamwira Jennifer toka no re ula ni contractor no na bara ena yagwa kwi tagie muiguane akiri mugaru na watho onu mundu wona reka oguri ni ureka ogwo agriwo eri makiri ugone hau opposite ya wateka na kidendra ogwo na nie ni njukaga tigathamiri yaku ingitoma ndukarute mawira mamwe ugu ni gwandu aingi marekaga na ongerora reke ona kwanyu ona gwitu sare ujuge tugoka nie ndadikiretwo order administrator twacindanaga nake ni gwani keep in check kanegene kuria bunge muno koguka agondi mangime volume wadikira bunge wanegene ogakora kuria digo tabani yante kwena imodo jagani muno ivyana tudhipi wagi kundi ogatheshi oyo kazi oyo ekale asa ikaitekeria na to tugicoka ri ni tukwenda turania atiriri Wanjiku ne kwenda amenye CEC no uyu uyu muleta minister wa county no wira wake ni uriku agirwo ni gwika atia andu aingi to ni magiuka muno ugakora ni maroka rucini karu ni njui ni urarokagirwo muno andu makiuga ni marenda basari aria angi makiuga ni marenda tianga kuyu urathii ku mundu wititwo MCA ena hinya uriku na ni atia ngikana ni atia atangika nake governor ucio governor muranengerire ku county yanyu ri nake wira wake ri ni uriku nituko tukirora niguo turute tuthie tududhuretie niguo Wanjiku uhoro uyu governor uyu akehitithia kuma rucio akioya kirikaniro kiu we wita muikia waku uria wa muthurire no ramuhe wira ni uramenya piu wira wake ni uriku na ngiaga kuruta no tuko tukiurania mutwire atiriri nake Wanjiku mandate yake ni iriku na wira wake uthiragira oharia gwikia kura he undu ungi angika no hote kuruta andu aya no hote kumoria ciuria no erire Wanjiku arokage gwateti no akurie ni ngombo athuri no kurie tu Michael jetikiria please tugithi break na tugicokari hari kiuria gitana cokio ni twathi thuru kiuria kiu na njira njega muno yacokaga kiavateke kiorera kiuria atiriri wogwe kwatea gavana mwira kae kuma na indo cia andu agithiri na ni urona nikio sonko guku ari so restless ali wa sikuru ugamira nigetha gavana ndakoimena indo cia muingi ndoni agikira indo makoto ni apparently somebody no ginya ali rogame au indo cia muingi tigathi to this hari hekala kuheka kaida ke kanini tu no kanini kau tikarekera wo gatigira kau ne kaiga duga gutuma billions and billions kithi tugicokari sio kiuria kino ginya ke address na tumenye agitwa kuma manake na ekumate na no kamenya athie nake na nike atiga na ni mana indo iria rangirirwo ni kuma na cio newe kwate ko ne ya akiuma aikonie yari na ndonye te marari hoga milioni 12 wa miaka eno enari icio kia benyito aberekania na mashira maya megu nigukora twikire twikiriye nituko twina maoni maingi muno haha na nituko tukimarora tugicoka tumarore tugicoka nitabarira yake muri muthenya umuthi turariria uhoro wa thirikari cia matura nicio county governments tukayuria tiriri no MCA waku uri agiirwo no ukorwo agika uyu urathurire no thirikari ya county kana thirikari ya itura riu yanyu county o yanyu uria governor ayo no gukorwo agika kwi andu metitwo ma minister ma county na bo wira wao ni uriku
no nawe we urathuranire ri wina hinya uriku ungi tiga wikia kureo yaku tuikirie tucoka kaida tari konene